Meta kurora karatathi kana namba mugwanja ka gatheti ya People Daily kamwira tuingirite ndereti egie ugima wa mwiri na uria kurathie na mbere thiini wa thibitari citu. Raila akauga atiriri ati micamanio no akoretwo no kuririkana arikia handshake yake na mugathe Uhuru Kenyatta ni acokirie agithia ginyitana na mugathe uria Moi na agicoka agithia kinyita riu ni arathire kuona mundu gwitwo mugathe Moi wa Kibaki. Andu a ODM na andu a NASA kana NRM kana whatever uria retwo thikũ ici ni marakarite muno na makanjiriria kuingirira Raila makienda explanation kana makienda erethere niki kiratuma akorwo ena tirifo cia githemba giki. Akauga hatire siasa cia 2022 undu ria arageria ni kugeria kunyitithania bururi. Undu ucio niguo ngwendaga mwathi wambe umake comment yaku kamwira tuthiete na mbere. Hindi ria athire agicamania na Uhuru Muigai wa Kenyatta ni ukurikana ngiugo haha nie ati nie ndirona macio ni mahoya macoketio tondu tuire tuhoyaga thayo woneke bururi-ini uyu andu maiguane ngoiga atiri ona kungikorwo hena kiundu ehithite agikorwo hena kiihwa ibukite ri at least rona bururi uyu ni ucenjetie muno kuma muthenya ucio guoko kwanyitanirwo guo reke ngwire one of the biggest things shilingi ya Kenya riu juma yari shilingi 99 shillings litari ya mbere thiini wa miaka ena gukinya hau na gutire forces cikiritwo ni Central Bank ni market forces koguo ni kuonania export import na dojo the balance of trade ni njega ni ra improve kiria shilingi koguo ni kuonania Central Bank ingirira ri ona cost ya living ni guikuruka tondu ikinya 99 ni 4 shillings ni 4% drop kana tuge kugeka wake wa shilingi ya Kenya wake ni akoretwo very consistent MERU-ini yake andu ni meciria gwikinya wiki muna gukorwo ahotomete ajie kwaria mauru ni kurigona migunoka ndaririe ona twene athire kiharo kia ndege na giga kiundu kiari giatho ni gukanye guria kunyita thigari na moko ndaririe uhoro ucio kuni kuonania ni undu hi areciria ni wama kiria oibikite aikono oibikite ri ithu tutire oho nitugagitega atire thina andu ni mahorere tumwirorere to riu gukuthie kuona muthuru wa miaka 95 na muthuru wa miaka 88 atire thina athuri akuru na reke ngwire guti undu ngituma akorwo headline uria akoretwo miaka 10 na kindu tiga gwika maundu ta macio ndangita mucemanio riu kiria baba dogo ndangita mucemanio kivera kana githumo kana kuria kungi athi tumicemanio riu tutirarehwo haria mbere no athi kugeithia andu maundu maroka na iguru na no muhaka akorwo agiciria undu ucio nie ngiuria andu aitu tumenya atiriri aiko Ngai ni atuhete kahinda ga kuruta wira na ngwire andu ungi mburu na andu tuciragie muno tutikoretwo na mbura miaka mingi mageithania uguo mbura ikenjia kura tondu Ngai ni ona ni yurite miaka eno yurite miaka iri mieri iri Ngai ni ekaga kiundu kuonania ni ndetikira uguo atire nganja kunyitana uguo ni irathimo ni cingihite Kenya ni tuikurukie uhoro wa kuga ati o ni 2022 ati ni ndeigua riu ngano ya cio ni gutuika atiriri ati ni monarchs ni ciracamania dynasties ni ciracamania getha igirie mundu son of a peasant kiria hasora atuike mutongoria wa bururi peasant cio muikare mukiririkanaga wereti maundu maya mangi mothe ni acindite Moi kiria before flat ni acindite Raila maita maya meri flat ritari mau ikatera makoro me hamwe Raila araugire atiriri you have to play politics using your brain. I am preparing riu aracokagiria andu a ODM muno arauga I am preparing the chance for us to take over government in 2022. Let me tell you, Raila igitua kuwa in a very simple terms. Mundu ngeciria kurehe mawatho ma gucenjia katiba ekire miaka 70 nigetha akorwo akihingiriria andu amwe ta Raila ri ku ni gutembao Kibaki arathire bururi uyu ena 70 something. He was 72 I think. Ajiria na 72. Koguo age does not matter na katiba itu ndiri handu iheanite uhoro wa minimum maximum reality na undu othe ugekwo nigetha utuike urenda kuhingiriria an individual macio ni meciria mathuku. Kwa njuge wa mbere ni ati Raila
no keigua kana akonda guthi kiharo 2022 angikaigua ni still strong and healthy to compete in 2022 watho wa Kenya nduri handu mukirire baria koguo nie ndiroiga kiria kina bata umuthi ono ngijuria thini wa Jubilee fraternity is to reduce this political temperature leke tutige na siasa cia 2022 for now akorwo tu nabata na gutaithia uhuru to achieve the 4 pillars oro bururi undu ngiakwa ni rhetoric me uguo Raila areka gucemania na atongoria aria angi na ki macio ni maundu ma bata tondu ndari mundu aragiria thie akoice mbere uyo gucimbaga ndanaruta mundu mugunda no kwamba kugiria andu maruta mawira mana marutaga nigetha moke mathikiririe siasa ucio ni koroni uri ngiwa wambaigwo kando no miario yothe ya kurehe thayu na miario yothe ya gwaka nie nguga ni ngum encourage na njuge Raila is on the right track tondu ithu hau turenda gacira kau oro wa 2022 ni wa individual na Raila na kiama getagwo ODM kege gakone kikamuhe ngerano ya guthi ya kwa tigiti ucio ni mubira wao na ithue Jubilee after 4 years of work ni tugakindira Ruto akorwo niwe tugakindira no ti thaici atha ma andu macoke wira ona Uhuru ugiri atiriri wale wanataka nini wale wanataka kiti 2022 shauri yenu mimi nitakuwa nyumbani of course gatheti ya Daily Nation nigetha turekereria maundu ma gatheti ya Daily Nation sorry gatheti ya Daily Nation karatathi ka mbere ri kena headline imwe yugite rot in the city yani ubuthu kana giko kiria gi thiini wa Nairobi na undu we thiini wa gatheti ya karatathi ka namba 10 karatathi ka namba 10 na namba 11 thiini wa gatheti ya Daily Nation ekauga atiriri Sonko's staff talk fails to deliver Nairobi from garbage traffic and potholes menace o ne thutha wa gukorwo ati Mike Sonko governor wa Nairobi na hindi ria ka campaign ni ariria andu maundu maingi muno maundu milioni imwe ni gwika maundu ngurani na akiuga nginya thutha wa thiko igana nimwe akiheana no riu gwacoka kuringana na uria gatheti ya Daily Nation irauga gwacoka gwathie kurorwo riu na riu twe mieri igana oka September twe mieri 8 kuma hindi ria twe mweri wa kanana kuma hindi ria twa muthurire maundu maria mekekete thiini wa Nairobi kuringana na gatheti ino bado matire marakinya gikiro kiria gia magirire gukorwo makinyite nigetha tukorwo tugikinya ikinya ringi ria gutwara Nairobi step iyo ngi ya gukorwo i metropolis kana gukorwo i city ya kwirorerwo thiini wa thi thina witu wiha ndu guku ni kwanyu ndungu mutura bereguga gakioha ngoko wira kalinda na Nairobi ne ohire tondu ni mari na choice na leo kiu ni kio methurire koguo ri choices has consequences na ndungu ndare wa gukost gite giakwa kemba kasi no thikura na ngatunyo tigitu wa nomination ni Sonko tondu akorwo nditeithia Peter Kenneth ni tayari dudai no njuge andu a Nairobi ni omonire kiria qualities iria cingiciagire gavana wao na makika mathabu makiona hau ni humagirire uguo ithaa riri tiria uria gukaya ni hinda riao riu matekere maine kiria makuihurirwo ni gavana wao na hatiri undu ungi ni uguo no guo kiria maraihurирwo ni takataka na kiria na traffic uguo no guo megwika tondu andu aya ni moyo wega na ni makoretwo na mundu for 10 good years koguo mundu wigarite nake miaka 10 ni umui koguo ni capability yake na ability koguo ukikimuhe wira uria muritu kumukira wewe nigetha mukenie ri sawa mwathi na thingiuga mundu witu na ni twaritie maita maingi tukoiga mundu gwitwo Sonko atwikire popular ni kuigaragaragiria bara-ini ni kuhura ihingo ngudi kwaria uru ukona nyamu etaga Sonko rescue teams ugikora twi mutongoria wa Nairobi no coke wiragia andu ina private group itagwo rescue team ya gwika wira uria Nairobi rugamirire unyitiriire we ni governor wa Nairobi no wagirwo kurota takataka no wagirwo gumeika sure ni maheo mai ucokorwo na gakambuni gaku gekando ati gaguteithia andu tari ndaigue he news iro igate ni akuhe andu mai andu akaroni andi ke muguruki we ni governor wa Nairobi ahe andu othe mai kuringana na thirikari yagirwo gwikwo but tutige utuika emotional
tondu twacagũrĩire twecagũrĩire tukimenyaga mundu turacagũra ni mundu wa kugaragara bara ni mundu wa kuhura ihingo ngundi kuitiriria mutu ni mundu wa kwaria ũru ni mundu wa gwikira bling bling itingeruta wĩra ni mundu guikara ofici akona plan korwo na ndũngĩhota guikara na your deputy ona mĩeri 6 it means ndũthikagĩrĩria na ndio kana wathikĩrĩria conversation iria ciakoragwo thimũ-inĩ nĩ tondũ mareka biacara ya kwendia njohi tita gũtwarithia taũni. We chose, so we live the consequences. Thina wa ũndumbũra nĩ atĩrĩrĩ, ithuothe naniĩ ndĩho rĩ njikara Nairobi, ithuothe na twĩho rĩ tũrĩ andũ athomu, ithuothe nĩ tũrarani kambuni nene, ithuothe rĩ twĩna maũndũ manene, tũngĩkorwo tũtingĩona ũmwe witũ tũmũtindĩke nĩgetha atongorie Nairobi nĩgetha Nairobi yũkĩre. You cannot run Nairobi na kwigaragaria bara na kuhura ihingo na kwanjia Sonko rescue teams. In fact na thikani agirwo kuvunja nyamu icio cia Sonko is a waste of time. Taru nyambe njurie by the way nigetha tweherere undu uyu ri he nyamu ino yetagwo Sonko rescue team na ndironire to ni vuotaga maundu maria aratwira thiini wa Facebook na social media kuria kungi ni araugire kuria Kayole kurare na thina wa mai na arauga he kateo cirathire cirarenga mai no ni araheanire Sonko rescue team nigetha Sonko rescue team ithie ikahe andu acio mai. Kiuria giakwa ni giki tondu we mweshimua ni uri waruta wira gwa kanjo gutire na water bowsers kana ngari cia mai enough thiini wa Nairobi City Council area ya Nairobi City Council na riu ni county government ya Nairobi ri county government ya Nairobi ndire na water bowsers enough cingihota guthie kuhe andu acio mai ona kana andu a KDF ona kana andu ona parastato icingi ciothe ri no nginya gukorwo ni Sonko rescue team iraheo wira ucio. Dongo, you elected a populist which mundu ndari undu in order for him to remain popular no nginya akorwo na drama. Kwina nyamu itagwo Nairobi Water Agency itagwo Water Company, Nairobi Water Company. Iyo niyo in charge ya mai in the whole city of Nairobi. Na ngari cia mai ciao ni over 100. Koguo mai magutwara Kayole ira bataro ngari 5 kana 10. Koguo na tigikinyo na nuthu ya fleet iria ci mena cio. No tondu wa populism no muhaka mukioneka gafanari kuona na rescue teams yake no wakiriganirwo atiriri to rescue team nicio kari nicio kwamba kurumbuya kana ni county kwa jumla tondu powers niwe wina cio. Yes arareha muthenya ungi Kameme ndegwa kiurio horo wa garbage arauga ndaheanete contract na ni arakanjire contract ciothe ciaria marari kuo arahe andu ake arauga irarutwo ni Sonko rescue team na ndirarehwo ati aracira Sonko ni akinyite gukinya handu maginithuria mbeca ni anacio ni riu cia kurihaga takataka arihaga rescue team riu anyway ni sawa sawa ngatwenderere bro ungiaga ku plan muthungu igira ati if you don't plan you plan to fail. Now what we have done, we have refused to plan tandwa Nairobi na ndajaririe mundu wothe to ni tukorwo na inegana ringi muno bai ni tukinyu andu makinywa makanitha-ini ona rumba pasana makinyite kuragia ciuria icio na kuria kungi na mĩciĩ gutinda tukihuyuka ni tutige kuhuyuka tondu ni twacagurire miaka 5 ri na tuota kumu impeach ri twendere na uguo no twitaririe nigetha mwaka wa 2022 twiciria atiri tondu Nairobi ri tuturata ng'ombe tutongorio ni andu riu hindu ingi gwatuika kwari na competition na corporate thug na village thug riu nakionire ningi uria kurahanire so miaka 10 ya county ya Nairobi gutina mutongoria ungitutongoria tutware kundu yani tutingiona mundu ungitutongoria hari andu milioni 4 nikuo professors othe maikara nikuo andu othe mena biashara gaceire ngengwire uria guthiaga mwathi tuoka kwi mundu ta mwathi ri mundu intellectual mundu turona u mundu ni ekuhota tugoka tukamwira mwathi ndukirugame governor mundu akirate mundu ma siasa ni ndikuhotana namo riu hau niho tukinyite thaa ici nitukore tucenjie meciria macio ndungu ngiuire ni turari na candidates magratwikire magavana magitwara bururi handu no riu ri ungigira andu choices imethurire ona ungithi urehe mwathi andu no mari makora makiuga ni arutete kanyamu riu na ngengwire mwathi taru agero ngora turana jimu nambaru
Jimuna Mbaru candidate yake ri ndingionanire na White tu no ndari andu aficire aguthirwo ta malebe ona agakuwa makirio ho na mundu kina experience ndukirugame ngava na mundu anyway the time will tell. Aya riu ri reke itwariririe cia andu aria marareho kana madagitari maria mararehwo thiini wa Kenya kuma kuria bururi wa Cuba. Riu thirikari nayo riu niugite ati ndirongoreirie kuonania wagi wa ugi muiganu wa madagitari guku bururi-ini na njira ya kurehe madagitari 100 kuma bururi wa Cuba. Ndumiriri no irarekereirio ciumia 3 thutha wa kiama kia madagitari guteaniria kurehwo kwa madagitari aya guku bururi-ini ni kiria maugite ati kwi na madagitari aiganu bururi-ini a kuhe mawira aria mararehwo aria marareherwo arigitani kuma nja wa bururi. Kiumia kimwe thutha wa thirikari kwanira ni igukorwo ikiamukira madagitari 100 kuma bururi-ini wa Cuba ni irekereirie ndumiriri ingi kiregana na murugamo wa kiama kia madagitari bururi-ini KMPDU kiria kirateanirie ikinya ria kurehe madagitari acio. Ndumiriri-ini kuri nyumba cia mohoro thirikari yugite ati gitumi kimwe kia iria iratuma marehe madagitari acio ni gukorwo namba ya madagitari aria mari kuo ikiringithanio na arwaru ni dagitari umwe kuri arwaru 16,000 na uguo tutikuhiriirie gikiro kiria kibatie niguo Kenya othe maote kwamukira motungata mega ma ugima wa mwiri na uguo ngirimiti itu na Cuba ni guturehere madagitari ya mirimu ya guthimwo iria madagitari ayo guku bururi-ini gutari na motungata macio magakorwo magibatarania na njira nene. Nethiete na mbere na kuuga kurehe madagitari ya bururi-ini ni guguteithia hari gukorwo na madagitari mari na ugi munene mathibitari-ini ma level 4 na level 5 na thirikari ni guthie na mbere na kunyitira madagitari ya guku bururi-ini no ndigwitikira Kenya mage kwamukira urigitani wa gikiro kia iguru tondu wao gukorwo matari na ugi muiganu. The plan is very much still to bring 100 Cuban specialists in areas such as ontology, nephrology and dermatology. There is a massive shortage of specialists in these areas, and the President's mandate is to ensure his citizens get relief from whatever source possible. Ndumiriri-ini oro iyo thirikari ni yugite ni kurutithania wira na rigitari aria mehaririirie kuma matauni-ini na gucoka icagi-ini kuria motungata mao marabatarania makiria na uguo kunina uingi wa andu aria urakorwo mathibitari-ini manene. Ndumiriri ino ni thiete na mbere na kuuga ona thirikari ikirutanagiria kwandika arigitani aria mathomeire guku bururi-ini hari bata kumenya ati kuoyaga miaka mingi guthomithia madagitari na magakinyiria ikiro iria irabatarania cia guthondeka mirimu miritu na uguo mageria ma guthinga mathenya maria mari kuo mabatie kuoywo na njira njega. Ndumiriri ino irekereirio ni murugamiri wa aruti a wira thingira-ini wa iregi na mutongoria wa timu iria iratigira iciranio cia President Kenyatta ni cia iganzio kawaita. Kiumia kimwe thutha wa thirikari kwanira kurehwo kwa arigitani aya kuma Cuba ni mwaria wa thingira wa iregi Manwa Esipisu. The Cubans will also be expected to mentor the Kenyan doctors they are working with in the various counties across our country. Bringing in the doctors will go hand in hand with a plan to send 50 Kenyan doctors in the opposite direction to train as specialists in these complex areas of medicine. Gukinyanirio kwa madagitari kuma Cuba guka guku bururi-ini gwakinyanirio hindi ya icera ria mutongoria wa bururi-ini wa Cuba thutha wa gucera kambuni-ini ya uthondeki wa dawa ya Libiofarm kuria atariirio njira iria bururi ucio urahuthira niguo kuhurana na mirimu ya guthimwo. Handũ-inĩ ha KAMAE TV njeta Kamau wa Mwangi. Aya undu ucio niguo turenda kwaririria ihinda riri uhoro wigie madagitari gukorwo makirehwo kuma kuria bururi wa Cuba. Gatheti ya Daily Nation karatathi ka thutha ikauga Cuban doctors to work in rural areas, nayo gatheti ya The People Daily ikauga state defense move to hire Cuban doctors. He undu wi haha no ndirenda twanjiririe twina mheshimiwa gakuya kuma kuria Embakasi North na twina mwathi na ndirenda twariririe atiriri gatheti ino ya People Daily ni he riboti haha riboti ino ile yariririo haha yugite atiriri. According to the Kenya Health Workforce Report, the status of healthcare professionals in Kenya, riboti ino yugite atiriri ati thiini wa Kenya twina specialist 123 thiini wa radiology na oncology, acio ni andu aria makoragwo magithondeka andu murimo wa cancer, na twina 300 fact twina 387 gynecologists, acio ni andu aria mathondekaga atumia, 338 general surgery. Riboti ino ni ya umai
tondu one kuga atiri gutire na madagitari enough thiini wa Kenya nie ureige wish ni tondu KPMD ni andu athomu ni madagitari matumire statistics matumire factual information matige gutuika andu a siasa matige gutuika tari guitikira tamatu ODM na neno yao Jubilee. Fact is na mundu wothe no achiek ratio ya area World Health Organization yugite yagiru gukorwo ho ni 1 doctor for every 300 patients. Ratio ya Kenya ni 1 doctor for 16,000. Lutikana na issue specialist urari horo acio dagitari wothe ni 1 doctor for every 16,000 against World Health Organization ya 1 in 300. Nikurikana hindi Mugathehuru athire Tanzania atukania kurehe madagitari akuma Tanzania nikurikana na ndigwiciona ni mokire ratio ya Tanzania ni 1 in 20,000 kugutire madagitari kuma Giteithia nima uhoro wa specialist nima tutire nikio ndikana no wathikiririe mweshimwe wa Itito akiuga hindi arari India mari ma MP igana ma MP keda na ngama seneta agiana 13 mari India kurigitwo murimu ucio wa cancer to tutire na madagitari Kenya. That's a fact. Na uhoro wa gutrain ndagitari ti undu muhuthu is millions of shillings for every single doctor. And tukoretwo na ndagitari mathiite naja na no na mathiite naja timatigiko ni ngiri nyingi muno ni madagitari manyina no mwaka andu magithini getha makike atia uko na exchange ya information he batatu aje gwicira nikio ndakwiri muthenya ungi haha ati tutagikorwo na mundu uraikara thi kurora maundu macio ni getha vange long term tutigiuma muri kiriko kiria turi tukuma 1963 tutuire tuhuranaga na maundu maria me haha tutirora ki na kuria mbere ura tugeka the ratios are very bad na ntukora tuirorere uguo waigo makiuga 71 psychiatrists nima na kugie mundu carie mundu wa KPMD oke haha aheane information different nayo there 71 kiria ando kurora andu meciria yes they only 71 na no meri murimu wa meciria ni muingi muno Kenya muno tondu murimu wa meciria ni uko wi level tofauti kuria mundu uri twarwo Mathare ucio ni uria na andu magikara makimenya ungiona mundu ena thina ucio ni murimu tiki ndura tura moiga andu mukorogwa rongo uko wi murimu ndu andũ mena what you call bipolar area iko na high na low nyingi muno in this country na andũ acio nĩ makwenda andũ akumarora hakuna Mosimu andũ arĩa maruma ma university maitu ri madagitari maria mundu athie miaka 7 andũ arĩa tũrakiruta ri ũũ nĩ kuga tutire na andũ enough na madagitari maria mathomete na matire na mawĩra ri andũ acio ti enough gukorwo tukimandika thiine kana gukorwo tukimabsorb thiine wa system witu ũũ ati to nginya tugeire madagitari kuma na nja kireta ngota kuheana in the meantime na mbere twina ya madagitari maria already professionals ere matatukite accommodated thiine wa health systems na udurege gora muno makiria ndu mune ati andu itu ni maingirirwo ni uhoro wigi biashara na ora ko ni muthigari wa traffic ugakorwo gutanga aguraga matatu akaigira biashara wakorwo ni mundu utandagitari athoma egucaria mbeca cia kuiga chemist kana pharmaceutical also on kana ambiririe biashara ya guthondeka privately koguo ri uguo ngeciria ni tokoruo tukienda uhoro wigi guthukuma muno na tukona hita kiria tukorwo tukiani mwena uria wa ukorwo tukirutira thirikari wira tari minimum kugeciria hihi nikio gukorwo hi no thirikari ikorwo ikushodhirio horo cio ya keri na nigetha akorwo ni andu aria makorwo makiuma thiini wa colleges kana universities gwakorwo na mieke ya kuma adopt na juge gutiri na mahitia gukorwo twina ndagitari cia experts kuma bururi wa Cuba na rengienda kwira andu acio megwitwo kiamba kia mandagitari ni ati ugikahe uteithio ni mundu uteithio ucio ndwagire kwamba kuwigino tondu agoro ni Cuba ni mahotete gukorwo maigite health sector ekindu leading in the world na ni wega guthoma
kiria mekaga koguo andu acio gukorwo me guka na matiuka gutura guku ni wega muno gucia experience yo na nigetha onawe umenye haria uthia utahotete gukuamuka nigetha tukuamuke na namba 2 uhoro wigi research ona wandu akemuri na kiria kingi tu nigetha tukinyukie makinya at least tukinyire andu acio angi koguo ni ngwiciria ndawa iria mahuthagira ni wega kumenya habo matukanagia habo na icingi na ithui ni wega muno matukinye ikiro-ini icio nigetha ona ithui hau tutigitie tukiuke tuthie makinya no wega kuhura githuri tuiganitie na ndakirwo kirihe yes kuringana na uria ithui tukoragwo tugika tondu uria kurakionekana ni atiriri andu aria turaruta ma university-ini gutironekana tari basi andu competent uguo ni kuga atia system itu tucenjie uria tuthondekaga andu uria tuthomithagia madagitari aitu kana ni system itu ya kurora andu uria mahana nyamu ino ya KMPDU uria andu marutaga wira ni system iriku twagire gukorwo tugicenjio yashira utana mwathi njuge kandu kanni ndio kandu mahalute njuge rero ndio kuna githina muno kia nyamu ino ya aviation itu kandu ni mara no ni horo wa gutwara ndege tini magendo urahuthika riu tugikinya magendo makinye na corruption ikinye university citu to andu maheagwo qualification matari no tukorwo handu hacake tondu guthaka na moyo wa mundu ndigwiciria issue haha iria iraheo kipaumbele gukorwo iharia mbere ndigwiciria ni uhoti wa madagitari maitu uria maroiga madagitari macio na ndona umuthi maroiga documentation magatwarwo rural areas na kuria Wajia, Mandera, Loitugito na kuria kungi Turukana tondu nima buru nima wathi madagitari macio maingi matikome na madagitari ndikanonete ni muika report nyingi muno gwakora taru hola heri kwani na report ati mundu rothesha na shida ni washman tona mati ginya riu tiga dagitari na anathi mati cia guthecana ni washman wonete uria gutheca shindano to mundu ria munene muno ku ni clinical officer ti dagitari na ni tauni na andu 3,400 ku ni agirwo korwo at least na dagitari andu acio marendo matwarwo na ku ni githoma. Number 2 ugi wongagirwo nongi ugikaigwa mundu uriga ati ndari ndangiteithika kuongerwo ugi ucio mundu mukigu muno tondu ni njui maundu maingi no mareitwo iburu nimo maingi kuria maria njui thini wa thi tondu muthenya ukona kaundu gageka ati ha uteithia koguo uhoro-ini uyu ri nduri no uhoro wa incompetence kana kwaga kumenya ni madagitari ukagucenjia nikio ndakwirwo na statistics cia madagitari maria meho me Kenya na nona gatheti-ini specialist aria mekuo na kuringana na andu aria othe me Kenya tarwo igwa psychiatrist ri 90% me Nairobi mirongo kenda hari igana me Nairobi waigwa gynecology icio 387 90% me Nairobi na Nairobi na only 10% of the population nikuona ni ari mundu na Mandera na kuria kungiri tugi KPMD agirwo gwiciria atiriri ithuiri ta kiama kia madagitari ri ni ata tugiganira tuteithie bururi tondu ona gutikane ku represent madagitari no makamageciria wira-ini wao ri ni ati ungikorwo giteithia bururi uyu tutina madagitari na kuja ri ni ata tungika magirwo gukorwo magecirio nao gynecology he undu mangituika matwarwo na kuja no njokere njuge atiriri miaka mingi tukoretwo na cukuru imwe tu ya madagitari Nairobi University riu ni hindi iragie kuhinguka gucia kwina Moi University ona kwina referral hospital ndronire gucia na Kenyatta University marajirie KU ni marakire thibitari Mount Kenya ni gucia ni mena medical duka majitie medicine mena ici ciothe mena cio pharmacy na icio ingi kuni kuonania tutirai na training ine ya madagitari no njoke njuge hari ona kiundu kiu ona gia competence oni andu aingi muno ngiwa makikwira atiri ndathire thitari nderwo no arathie idi arero ndu tofauti taruni Friday ndari muru muno na ndatindire thitari Agakan na no uge ni thitari ile cigoro muno bururi-ini uyu na ni madorire muthenya mugima na tugikinya thinacara matio-ini kigia tumadurwo ndumirite mbeca nyingi muno na tiko kimagucia thi tiko kama criticize ni kuga that's a fact no ugo twakire handu tugituika riu ri tureciiriria ni riu kinya andu wa gwiciriria ni no ameru
ndũngĩthondekwo nĩ guesswork thiĩ na mbere na gũtũhũrĩra thimũ nĩgetha twarĩrĩrie ũhoro wĩgiĩ kana nacio equipment iria twĩ nacio thibitarĩ-inĩ he hĩndĩ twahũthĩrire bilioni nyingĩ mũno cia mbeca nĩgetha tũlicire thibitarĩ kana tũthiricire county government equipment kana machine cia gũka gũthondeka andũ tũmenye atĩrĩrĩ kana ĩyo yarĩ investment njega kana nĩ ũrĩa tũrauga nĩ gũte thiĩ na mbere na gũtũhũrĩra thimũ namba nĩ kĩbũgũ mũgwanja inya kĩbũgũ 212 kana 6 kana mũgwanja kana kĩbũgũ mũgwanja 35 mũgwanja 88 mũgwanja 6 rekei tuoe thimũ KIAI kuma Naivasha ũhoro waku yes sir ndĩ mwega mũno rũcinĩ ũhoro waku nĩ kwega mũno rĩkĩ yũrũ na Naivasha kanjithiri atongoria citũ hau thĩinĩ Wega mũno. James Mwangi kuya na mheshimiwa Mwathiri Tuko pamoja. Ngamugeithia mũno na akacokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa kũmarehe kũu studio cia KAMAE TV nĩgetha tũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro ũgũmĩire bũrũri witũ. Rĩu niĩ ngorwo ngĩgira ndereti-inĩ kwa njĩra nguhĩ-rĩ. Ngĩenda kuga ti ũru kũrehe mandagĩtarĩ maya. Niĩ nguona hena gĩtũmi kĩiganu. Ndauga ũguo tondũ wa rĩrĩ mbũrũ. Hihi rĩngĩ no tuone rĩngĩ Kenya ta rĩngĩ mandagĩtarĩ ma Kenya ta rĩngĩ me maiganu. No tũngĩrora mwena ũngĩ mbũrũ-rĩ. Ũhoro wĩgiĩ ũrigitani bũrũri-inĩ wa Cuba ũkoretwo wĩ igũrũ mũno na ona no tũrehe rĩngĩ mandagĩtarĩ maya na rĩngĩ ũkore nginya experience ĩrĩa menayo-rĩ andũ aitũ gũkũ kana mandagĩtarĩ gũkũ nĩ mamĩiyĩra ona rĩrĩa makauga nĩ magacoka kwao mbũrũ-rĩ mandagĩtarĩ ma gũkũ nĩ magakorwo mathomete kaũndũ kamwe kana twĩrĩ gwĩtũkĩra ũrigitani ũrĩa andũ arĩa menaguo na gĩthomo na maũndũ na gĩthomo ona kĩrĩa andũ arĩa menakĩo-rĩ ukwere andũ aitũ nĩ makorwo mena ũhoro ũcio wĩgiĩ kũgaya ka experience hau ũguo mau nĩmo maoni makwa mbũrũ na nĩ thengiũ mũno nĩ KIAI ũrĩa ũmwe wa Naivasha thengiũ mũno KIAI nĩ ũndũ wa gũtũhũrĩra thimũ geithia mũno andũ a Naivasha gĩtue thimũ ĩngĩ KAMAE TV hello ndagwa mbũrũ ngura mwega rũcinĩ rwa mũthĩ ndĩ mwega mũno niĩ ngura ndirĩ na ũru ũkwarahũka wega wega na thayũ mũingĩ thengiũ mũno nĩ gũtũhũrĩra thimũ rĩrĩa mwacimia gakuya Ndagĩtheka mũno ngura twĩna mwathi haha Ndone na mwathi agithĩke. Ndagithĩka. Ndagithĩka nĩ gĩgatirĩre ndongo. Yes sir. Wa mbere mũndũ kana andũ mabaa kwĩtĩkĩra ũrĩa marĩ. Nĩ tondũ nĩ kwĩtĩkĩra ũrĩa tũrĩ bũrũri ũyũ witũ. Atĩ nĩ tũrabatara ũteithio ihinda ta rĩrĩ. Kamũithia ithuĩ tũgĩkinyĩte harĩa mabũrũri marĩa mangĩ marĩ nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũgima mwega wa mwĩrĩ ũrigitani. Nĩngĩiga ũndũ ũcio nĩ ũnyite mbaru. Tondũ no nona andũ aingĩ mĩrimũ ĩngĩ hamwe na arĩa megũkũ mathiaga na nja rĩu ndagĩtarĩ icio nĩ igũka gũtũteithia ũndũ tũtarĩthiaga na nja-rĩ kana rĩngĩ matuĩke a kũhinyĩrĩrĩka nĩ mĩrimũ-rĩ nĩ ũndũ ũcio nĩ ũnyite mbaru gũkĩra atĩ mũrwaru no arathiĩ gũkũ arathiĩ gũthondekwo na wona arĩa makiraga nĩ maingĩ arĩa matũũraga na mĩrimũ tondũ nĩũramenya ndũngĩthondekerwo gũkũ ũgakira ũkĩhinyĩrĩrĩka nginya ũgatuĩka wa gũkua matuĩka gũka nĩ njuge ũndũ ũcio nĩ mwega aya nĩ ngatho mũno ngura nĩ ũndũ wa thimũ ĩyo ya kũgeithia nawe mũno andũ athĩka na mũgĩe na mũthenya mwega wĩna umithio aya tũthiĩ na mbere na kuoya thimũ KAMAE TV Rikiratha good morning hello KAMAE TV hello atĩrĩ ũhoro waku hello Wachira ta horia TV yaku. Horia TV yaku. Allo nenda kuigua kunyita wega. Wachira. Horia TV. One. Rĩu nĩ tũkũiguana. Wachira. Ũhoro waku? Wakwa ti mũru we. MERU mwatũkĩria kĩ brother? Nĩ ndĩrauga atĩrĩrĩ. Nĩ mũkona ndereti njega mũno. Thengiũ. Na nĩ wĩkaga wega kũreha andũ mena ũhoro ũratũma tũigue wega mũno ngoro. Thengiũ mũno. Na magatũma tũmenye maũndũ ma Kenya ũrĩa marathiĩ. Rĩu niĩ ndĩrauga atĩ Kenya nĩ endi mũno. Mũno andũ arĩa mena kaũgĩ kanini-rĩ matiendaga kũigua handũ hena mũndũ ũngĩ na ũngĩ ũrĩa marareherwo. Rĩu rĩrĩa tũrareherwo andũ megũtũtwarithia mbere-rĩ nao nĩ marenda kũpinga na rĩrĩa tũkĩheo ũgĩ kuma na nja kana rĩrĩa gũgũka mũndũ mũtaaramu rĩngĩ ena ũgĩ gũkĩra ũrĩa wĩ gũkũ Kenya-rĩ ithuĩ akenya andũ a thĩ nitũ tũrathetheka caidi. Rĩu niĩ ngauga atĩrĩrĩ nĩ wega tũgetĩkagĩra ageni kuma na nja
nigetha tukahota kugia na ugi na tukahota kugia na guthondekwo andu makahota kugia na maundu kuguta thiini wa Kenya. Nĩ thengio mũno Wachira nĩ ũndũ wa gũtũhũrĩra thimũ. Geithia mũno andũ a Meru. Nĩguo mageithia. Shukran. Namba nĩ kĩbũgũ mũgwanja inya kĩbũgũ, namba icio ũrona haha ũguo TV-inĩ yaku. Namba nĩ kĩbũgũ mũgwanja inya kĩbũgũ 2-1-2-5 kana 6 kana mũgwanja kana kĩbũgũ mũgwanja 3-5 mũgwanja 8-8 mũgwanja 6-6. We nĩ ũranyita thirikari mbaru ũkorwo ĩkĩrehe mandagĩtarĩ 100 andũ arĩa maretwo specialist doctors kuma bũrũri wa Cuba nĩgetha moke gũkũ bũrũri-inĩ mateithĩrĩrie mandagĩtarĩ maya maitũ gũkorwo makĩruta wĩra. Thiĩ na mbere na gũtũhũrĩra thimũ nĩgetha tũthiĩ na mbere na kwaranĩria. Nĩ twakire leasing ya equipment nyingĩ mũno igĩtwarwo mathibitarĩ-inĩ. Equipment icio nĩ iratũteithia? Itirateithia mũno na ticio cina mahĩtia meha. Itirateithia mũno nĩ andũ a gũci operate. Ũguo gũkwĩra gũtirĩ na mandagĩtarĩ maiganu ma kũruta mawĩra macio. Nĩ ũkũririkana thĩna ũrĩa warĩ mũnene mũno gwatuĩkaga atĩ macini nĩ nyinyi Nairobi, akorwo nĩ dialysis, akorwo nĩ chemotherapy, akorwo nĩ macini icio ciothe cia x-ray na kĩ, atĩ ironekwo Nairobi, andũ othe magakorwo mareka atĩa maroka Nairobi kũrorwo. Nĩkĩo mũgatheciririe atĩrĩrĩ, tũtangĩkorwo na macini icio na kũu matũra, tũcoke tũkorwo twanjie gũkorwo na andũ tũratũma agũthiĩ kuo. Rĩu ũhoro ũcio ũkahotomio nĩ gũtuĩka o ũguo ũrona mandagĩtarĩ makĩenda kwenda gwĩtua atĩ nĩ aiganu Kenya. Na nĩ moĩ ratio ya ndagĩtarĩ Kenya, nĩ moĩ nĩ twĩna mĩaka hakuhĩ 50 tũgĩkagĩa ndagĩtarĩ iria ciagĩrĩirwo gũkorwo ciĩ Kenya. Rĩu na university icio 5 ciĩ Kenya. Mĩaka ĩigana? 50 nĩwe gũkinya nĩgetha ratio ciũke ũrĩa ciagĩrĩirwo gũkorwo. Na andũ nĩ ũndũ wa andũ gũkorwo maica no andũ no marakĩgĩa mĩrigo rĩ, lifestyle disease nacio no ireka atĩa? No irongereka. Tondũ tene ndũngĩaiguire diabetes, ndũngĩaiguire high blood pressure, ndũngĩaiguire maũndũ mangĩ maratũnyita mũno. Nĩ moĩ ũguo no makarega. Rĩu magĩrĩirwo gũkorwo magĩciria atĩrĩrĩ, nĩma equipment ciatwarirwo Wajir Hospital, nĩ ciatwarirwo Turkana Hospital. Kwĩna mandagĩtarĩ aitũ me kũu magũrora macini icio. Ũndũ ũrĩa ũhotometie macini icio nĩ gũtuĩka gũtirĩ na specialist ya kũruta wĩra nacio. Na gwĩciria hihi meciria makwa nĩ atĩ andũ magĩrĩirwo gwĩciria ona county government igĩkũraga nĩgetha andũ gũkorwo meciria andũ makorwo makĩandandũka. Andũ magonaga rĩu agĩkorwo gwitũ nĩ Kakamega, gwitũ nĩ Lodwar, gwitũ nĩ Turkana, to mwaka njoke Nairobi nyone wĩra. No nyone wĩra kĩ matũũra-inĩ macio. Hihi mandagĩtarĩ nĩ mwana wa gwĩtĩkĩra gũcoka nakũu. Mheshimiwa. Yes. Ndogo nĩ ngoretwo thĩinĩ wa rũhonge rwa kamĩtĩ ya public health. Na gũciria nyamũ gwĩtwo equipment, leasing ya equipment nĩ rĩciria rĩarĩ very noble. Tondũ ũhoro ũcio warĩ wa decongest, especially nyamũ ta KNH, nyamũ ta Moi referral. Nikio meciria mathugunda macio marĩ every county gũkorwo kwĩna upgrade ya thibitarĩ igĩrĩ kũheo equipment mũno rũhonge rwa cancer na mĩrimũ ĩngĩ atĩ no mũhaka ĩtwarwo referral thĩinĩ wa those hospitals. Njuge thĩinĩ wa package ya contract rĩ nĩ yarĩ na kĩndũ gĩtagwo training. Koguo every supplier ũrĩa waheirwo wĩra wa gũsupply materials na equipment nĩ thĩinĩ wa contract yake yarĩ na training. Na niĩ ndathire ĩrĩa yarĩ kũndũ gwĩtagwo modern kũrĩa China na nĩ marĩ tayari kũreceive matraining andũ. No nĩ kwagire thiaya wa magavana kũ-adopt project ĩno. Koguo matiaheanire andũ a gũthiĩ training. Na project ndĩngĩarũgamire ĩrũgame kinya magavana mothe magetĩkanĩria. Koguo gĩthĩna kĩu nĩ gĩatũheire nĩ kĩagire gũtũma nyamũ ĩkũre na ikinya rĩrĩa yagire gũkũra narĩo. No njuge tondũ yarĩ component ya contract na bara nĩ ciathirĩire ciarĩ kuo cia gĩciaca. Nĩ gwagĩrĩire gũtigĩrĩrwo atĩ gũtirĩ thibitarĩ ĩtarafaction tondũ gũtirĩ contractor kana supplier gũtirĩ mbeca marengeirwo. Ciothe mbeca iria ciarĩ thĩinĩ wa agreement nĩcio maheagwo. Koguo they have to make sure na rĩko hagĩrwo gũkorwo na oversight team ya gũtigĩrĩra atĩ macini icio whatever they are nĩ iraruta wĩra na training nĩ njike
ya staff nigetha gukorwo kwina andu a undertake tondu ndungitwara macini cikirute wira na macini ria watwara na MRI na gutiri mundu expert wayo kou. So what you have first to train somebody wakuka kuoya nyamũ tondu wa fix indo no citige hau. The contract was very clear. Uguo ne ngora kuga ati the high time oversight ya kamete ya health itigirire contract uria yari ni mamithie through na mone ati ni ra implement to the letter. Yes. Tobe tu ethi mwingi. KAMAE TV, hello. Hello. Uhoro waku? Ni muno. Witagwo atia no ratuhurira kuma ku? Ndagwo ndunga kuma Limuru. Limuru mwatukiria ke brother. No bra. Nyingethio. Tucokeria Ngai ngatho. Ukwenda gutwira atia rucini ruru thuo? Ni ngora kuga atiriri. Tutige kwihenda muno. Tondu na ndagitari ciraga amatigokeri akuma kiumbari. Matiatura ni kiki kiratuma magirie. Tondu already ni maretikira ati twina unyihu wa madagitari. No matiatura atiriri. Utigani gucio ri kana deficit yo ri. Nekumikava atia. Maramirega ndu wa selfishness. Toria mu ario mwiga hau. Oiga ati ndagitari marathukuma niguo maige ga kliniki. Ono ria wandikitwo thibitari ria hakuhi ria kugwetanire kuri. Akoragwo ena ga thibitari na hau. Uguo mathaa maria thibitari ni manyinyi muno. Na ngona ta gwitigira maretigira aya mokari nonga megukiga to private. Megukorwo me full time there. Mweri magetiga ziri yao ni gwika atia ni kudiscover. Na muno ndagitari oni tene ndia mehitaga ati muno ni kuitira muoyo. Muthi uyu ri ni muno maragitira ikane mbeca. Tondu wathie egukwira thie hana niho kuona urigiti mwega. So please nimetikire ni accept atiriri ti andu othe mara afford mbeca. Merore na metikire ati kwi mundu rakwira nyumba tondu ehota guthika ka private karia. Uguo ri na ningi marani kuma gutire mundu tendete kurani undu mweru ono uriku. Andu aria maroka niguo mamonie koguo na magithii wira wao ri megukorwo mena uge makiria. Koguo ni magire gwitikira na ma-accept Kenya tuna deficit nene muno ya maragitari. Thank you muno thuo ni undu wa gutuhurira thimu. Thank you. Na ni undu wa ciugo ciaku geithia muno andu ari Limuru na mugie na muthenya mwega wina umithio. Haya, tuwe thimu ingi. Rikiratha, good morning. Hello. Gatheru. Uhoro waku? Ukiona ogu. Kaina gatheru kuma KAMAE ndo twarwa fuai. KAMAE muri okuo wega? KAMAE turi okuo no mbura nene. Ngeiure. Ngeithia mwathi hau. Ndageithika. Na mwachimi wocio bi. Tuko sawa na ndukamenywa na kiongo mbura uhande miti biu na irio. Bas, habari ndio hiyo. Wana ita kama tone atereto muno ni ate hada pio. Very good. Ndomo ngera atereto mina kazi bya tirere. Yes sir. Orio ni batikuongerwa madagitari. Otaro nyona rekiona mundu wa thibitari ri. Ugiya ugakora muratangikirwo uguo to murero ati ndagitari uria ukufatia kurora murimu ucio ndari kuo. Ukona madagitari matie na madagitari makuigana. Tugucoka kurorwo ati andu aria turona ni meguka gututeithia Kenya macoke meru ati matige guka ire gukuna handu hau tugutihega. Okone madagitari na mumago kumaigire makemestri ugakoraga ati mundu okone dawa cia thibitari urazikora thibitari yake chemistry yake. Ugakora ni akwandikira agakwira yehe uthii chemistry na hau niho gukora dawa. Ngiya tiriri. Ndagitari ni kwenda ciongero na madagitari ma huku matige gucingana na uhoro ucio maracingana naguo niki ndikuonania mena ukora mena guo. Thengio muno na tuya ningejaga na muno itwa KAMAE TV iguru muno. Thengio muno Gatheru ni undu wa gutuhurira thimu andu a KAMAE mageithie muno we ona njamba ciothe njithi cia KAMAE ni ngatho muno ni undu wa gutwikirira bloko.
Lengi muno naona mheshimiwa Jona Nguru no mugeithie muno na atire to mwa Nguru Teka undu twerania na twerania wita MCA wito tumuria ciuria itoka godu Ethana nake tumuria ciuria sawa Thengio kiriko ni thire ni ngatho muno ni undu wa gutuhurira thimo Thengio tukirikiria tondo ndirona namo mathaa ni manjitie gutuhe kisogo ino niyo igukorwo ari permanent solution kana ino ni stop gap measure ino ni stop gap measure ni itiragwo ya ihinda ikuhi na gwiciria muno ni ndaa gwika ati gwicirithia muno ni ndirona long term ndiraigua na tondu ni gikigua horo ri ndigwiciria iho tondu universal health ni pile mo ya thirikari ya Jubilee na ndigwite kiundu igikirwo hinyore yagirwo gikirirwo nigethe kona long term planning to universal health no tuvagire hi kuma riu andu ni menda akwaria maundu manene makoiga in 5 years universal health care gutingihoteka is not possible ni yagirwo kuvangirwo in 1 year tuguko twikite in 2 years tuguko twikite in 3 years tuguko twikite atia na no muhaka haikare thi andu mecirithio go mavange mivango iyo netha tu equipment icio cia mathibitari ri to ni cia twarirwo ri training yekirwo ndikitwo ona yekwo training ri igikwo training ya operator tugita radiographer uria uruta wira ki technician wa kuruta radiography no nyamu yo imari iri kwa dagitari ku interpret muvango cio ukona dagitari wa kurora oncologist no na igana rimwe na 73 nigetha ukona oncologist turukana ri kana gukorwo taita veterinary iyo ikuya miaka igana no makando maikare thi nigetha plan iyo ikwo yugirio how like avere if you don't plan you plan to fail na toruto ndiona muvango ucio ke plan ori I think we are looking at failure long term measure ito mweshimiwa wewe hare uigarite wita mubunge ri long term measure ito yagire gukorwo ari iriku I think what we need to plan as a country nego tiga gukorwo icio the negotiate tondu meciria ni mega muno rira ura meciria ona ukimoga na kanwa we must put this into implementation na no go mwathi aroga universal health care is very costly and it's a costly project no egekwa in facing ado mehe time frame phase 1 2 3 4 tugethie phase 5 tondu no muhako korwo wina mark ya kuri oroima na ni uramenya indicator ciaku performance indicator ciaku ikoreretie ku koguo ri ndugikorwo ati ureka undu kigugue you must put it in your planning nigetha uthii implement those stages wathi kumenya how ni twahituka na ni twawini tugathie the next stage that is how we must go about it koguo ndireciria andu metagwo think tank no mwaka mataithia na thirikari ruhonge ruu rwa health na nigetha mataithie waziri uria wikuo na munene wa bururi gutuma turu jam start haria turi tukuruke tuthie mbere